Kumbuka kwa thirikari cia kaunti cia gukorwo ni ciathing'ĩrĩirio kũiyũkia macini cia mathibitarĩ rungu rwa mũbango mwerũ wa NES nĩ gũthiĩte na mbere na gũthegea muthenya ũmwe thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra Ngabana wa Nyeri Mutahi Kahiga kũrũmĩrĩra ciũria iria acokirie arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ igũrũ rĩa thũgũrĩ ya mĩtambo ĩyo, ũhoro ũrĩa ũrarakaririe President ũrĩa ũraiguĩkire gũcinĩra mangabana arĩa marauga nĩ mahinyĩrĩirio mekĩre ngirimiti ĩyo. Anybody who says they were forced by the national government to sign whatever contract, those are conmen and they are liars. Because Mungaro is here, Abdul Samad is here, Fatuma is here, they are governors. There is nobody who forced them to sign any contract. That is the truth. Nobody was forced. And nobody, you have to be a fool to be forced to sign the wrong thing, and you actually sign. Where you know, and you go and announce that I was forced. Kwani wewe mjinga kiasi gani? No nyende kwira president onani kono ni ndirathomete ngatheti uguo ndirathomire no guingirekire tondu we niyo ene tutwaranite rugendo ruru turi hamwe na niyo ebiyo ati twambiriirie hamwe mweri 18 tugicira na nitukoretwo na micamanio mingi nake uguo arariactire no uguo nani ngirariactire no ningwenda kumwira munene urariactire tondu maundu marandikitwo no tiguo kurari. Kahiga riu niakanite ati thirikari cia kaunti ciathing'ĩrĩirio gukorwo igikanirira ngirimiti na kambuni mugwanja iria ciahetũkĩtio ni ministry ya ugima wa mwĩrĩ gukorwo ikihe mathibitarĩ ma kaunti macini iria marabatara. Cio mugwanja magekwo uthuthuria ni kamiti technical ya council ya governors na the Ministry of Health ile ciere igikara thi tone ni ithu tu establish committee yo magigikara thi na makirora uria kambuni icio ciagire guturehera equipment na ikihetukio na ikiheo o kambuni equipment iria yageire kurehe na kurehe ti gutwenderia kurehe gutire kindu turariha ni uneane thibitari yaku ta PGH Karatina na Rumoro Uthaya. Kahiga athiĩte na mbere na kuga kaunti ni ciakuruhanirio kuma mwaka muhituku kugerera kanjo ya magavana edit county kiumbe. Ndinakenio muno nĩ ndeto icio ndironire ikigeria kunjigirira maundu kinie kiuria kiria ndacokirie ni kiuria kiria ndoririo ngiurio atiriri ni Senator Kajwang we ta governor wa Nyeri weri ni watuikire involved hari uthuthuria wa indo ici. Ndirauga hapana, Nyeri ndiatuikire involved no ni atuikire involved kuhitukira kanjo ya magavana. Oho ni agwetete mubango ucio uri wa kiguni kuri muingi wa bururi kuona thirikari cia kaunti itiribataraga kuhuthira mbeca kugura macini icio amu iria mukagira mbeca kuma kuri mubango wa SHA kuringana na namba ya aria maracihuthira. Mubango uyu gutire mundu raringiririo county itiraringiririo tigithuri kiratumirwo wako we county yaku ina indo tigana nayo na wako we na njira ingi ungihota kugura tondu gukire county iri mbeca nyingi ta Nairobi kana cities niwe ne iri mabeca maingi koguo icio no ihote no iri itangihota ri oya equipment yo meige hau utumire oteithia andu anyu. Handu-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njeta Theuri wa Mbogo.